Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Mathenge nĩ akũmithĩtie honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩciĩkũĩra kũnyitanĩra na ahũri biacara a njohi cia ngungo na cia ibango. Ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũrahotomia bara nĩ ũrahotomia mbara ya njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Akĩaria hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩrathararirie makĩria ma cuba 2000 ibangĩtwo katoni-inĩ 131 gĩikaro-inĩ kĩa mũndũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa Thunguma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Mathenge nĩ orĩtie minista wa ũgitĩri gũthuthuria amwe a maabithaa a thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kũringana na mũnini wa komishona Nyĩrĩ ya gatagatĩ Sami Nyaga, ekwĩrwo erĩ arĩa maraikirio ngono megũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ kũhingũrĩrwo thitango. The stamps on the bottles are fake. So we are processing the consignment. We have the suspects in custody, and tomorrow we shall take them to court and prefer charges against them. Turerwo njohi ĩno rĩ ĩrehirwo na Nissan ĩkũiyũrĩte Nissan yumire o Ruiru yoka Nyĩrĩ, ĩhotire kũhĩtũka atĩa barabara icio ciothe na tũrĩ na borithi barabara? Na tondũ ĩno nĩ region ĩmwe rĩ, the regional commissioner wa borithi ũmũthĩ no nginya ndĩmũrie kĩũria, andũ arĩa ahete itĩ cia kũrũgamĩrĩra kuma Ruiru nĩ Kiambu, twahĩtũka Murang'a, twahĩtũka Kirinyaga, twakinya Nyĩrĩ rĩ, kaĩ anene a borithi othe kũu rĩ makiuma toro othe, gũtirĩ ona ũmwe? Kana angĩkorwo nĩwe ũkũhũraga thimũ kuma gũkũ akauga ngari ĩyo ĩrekwo ĩhĩtũke. Twĩna ruo rũnene mũno, twanyita njohi ici ciathiĩ, tũracoka tũkaigua andũ no marathiĩ na mbere na kwendia, tũkarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũrĩ thirikari-inĩ ũnyitĩrĩire njohi ĩno gũkũ Nyĩrĩ ũtangĩreka ciana cia andũ a Nyĩrĩ ithereme? Nũ ũyũ ũrĩ after ũndũ ũyũ? Tondũ nĩ kuonania andũ aya mena ũrũme mũnene mũno.